Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. Thirikari na ngwatanĩro ya Azimio gwĩtĩkanĩria ũtongoria wa mĩario kũhetũkĩra mbunge. Athikabu a Gatoreki morĩtie atĩ ti gũtĩĩa itua rĩa igoti rĩgiĩ gĩthurano. Nĩmweyonera inyuĩ ene arĩa marũire wĩyathi ũyũ makĩaria mbere yanyu, tondũ thikũ ici andũ othe matuĩkire amenyi, mũndũ oigaga o ũrĩa arũgamaga koiga o ũrĩa oĩ, no kũrĩ andũ arĩa moneire bũrũri ũyũ ruo rũingĩ nĩgetha ũkinye harĩa ũkinyĩte. Mama Ngina Kenyatta na Field Marshal Muthoni akũria gĩtĩo kĩa mau kĩririkano. Akenya aingĩ marĩ na mwĩhoko mũng'ethanĩro no ũrutithanie wĩra na thirikari. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twakamũkĩra metha-inĩ ya mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho harĩa ũngĩkorwo wĩroreire nĩ gũcagũra ceceni ya Inooro TV mũtauri witũ na njĩra ciĩko na Wangari wa Macharia njĩtagwo Ken Wakora. Tukĩambĩrĩria nĩ atĩ kamĩtĩ ya mĩario ya hamwe gatagatĩ ga thirikari na ngwatanĩro ya Azimio One Kenya nĩ cemanirie na yamũra ambunge Amollo Otiende na Gĩtonga Murugara ta atongoria ayo. Ũtongoria wa mbunge cierĩ ugĩte atĩ nĩ ũrikĩtie kũiguanĩra igũrũ rĩa mawatho na mĩtaratara ya ũtungata wa kamĩtĩ ĩno. Omemba wa Aidan Keynan na Samuel Kosin warĩkia gũtherio wĩra wa kũiguithania thirikari na mũng'ethanĩro ũkambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Waĩrũ wa Nyambura ĩno ũhoro ũcio makĩria. Gaceneni ga kũnina gĩthagathago gĩa ũteti mĩeri 7 thutha wa gĩthurano kĩhĩtũku nĩ hĩndĩ karutĩte ũcangararu wako wothe thutha wa ũtongoria wa mbunge ya bũrũri na Senate kũiguithanĩria igũrũ rĩa mawatho na mĩtaratara ya ũtungata wa kamĩtĩ ya hamwe ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro. We have been speaking at each other in press conferences, in rallies, in other public engagements, but today we begin to speak to each other, not at each other. We have allowed the two negotiating teams to begin engaging informally to explore the issues of the terms of reference of this bipartisan process. Kiria atongoria a mwena wa rĩngĩ na arĩa nini mbunge-inĩ mataiguithanĩirie nĩ omemba wa ambunge David Kosing na Aidan Keynan kamĩtĩ-inĩ ya ũiguano. Mwena wa Azimio ũrenda Keynan ũrĩa wamũrĩtwo nĩ thirikari eherio tondũ nĩ wa kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno, naguo mwahu wa thirikari ũrenda Kosing ũrĩa wamũrĩtwo nĩ Azimio eherio tondũ athurĩtwo na kĩama gĩa Kenya Union Party kĩrĩa gĩtongoragio nĩ John Lonyangapuo ũrĩa ũrĩkĩtie gũtuma thirito yote tina thirikari. Tutaweza kupata mwelekeo kutoka kwa viongozi wetu. Na mara tu tutakapopata uongozi huo, jawabu kutoka katika hao viongozi wawili, basi tutakubaliana na majadiliano yataendelea kama kawaida. We will agree on certain issues. We will most definitely disagree on certain issues. But what is most important is that we take this conversation off the trajectory that it was beginning to take, where certain hardline positions are beginning to be developed. Magĩetĩkĩrĩra ũtongoria wa mbunge ũtemania rĩendekithia rĩa gũkindĩra ũtungata wa kamĩtĩ ĩno kiumia gĩũkĩte, amemba 14 a kamĩtĩ ĩno o mwena ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ andũ 7 nĩ magomanĩte na makahĩtũkia mũmbunge wa Rarieda Otiende Omollo na mũrunawe wa Tharaka Gĩtonga Murugara ta atongoria na aria a kamĩtĩ ĩno. We are committed and confident that this committee shall find lasting solutions to the concerns raised to it. The committee resolved that its members would do everything to promote and not to undermine or jeopardize the talks. Equally, we urge all the political players to refrain from statements that may
be counterproductive. Bisha theratheru ya mwerekera wa mĩario ĩno ĩkĩambĩrĩria kwĩyumĩria, atongoria manyitirĩire atĩ ũyũ nĩ mweke wa mwanya wa gũcokia bũrũri barabara-inĩ ya thayũ na kweheria wagagu wa ũteti, na rĩu kũrĩ na mwĩhoko atĩ kĩhonia kĩa gũtũũra kĩa mathĩna ma mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano marĩa kaingĩ macokagia bũrũri wagagu-inĩ wa ũteti nĩ gĩkuonekana. Knowing full well the difficult task that is ahead of them, but at the back of their minds to remember that we have a country called Kenya, which we all must be mindful of and try and do everything that is absolutely possible to ensure that we have one country at the end of the day. Foto mzuri sana. Nĩ ũndũ ũtonekaga na ũhũthũ, ateti a mĩahũ ĩtiganĩte oteti magĩteanĩria mĩrũgamo yao gwethera bũrũri thayũ, na kamĩtĩ ya ũiguano ĩkĩambĩrĩria wĩra wayo ĩrehoka atĩ a Kenya aikĩro ciothe nĩ megũtĩa ũtarani ũrĩa yaruta wa kwaga gũtũhũka mĩario-inĩ kana ciĩko-inĩ na njĩra ĩgũthararia mũbango ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ngwatanĩro ya thikabu akanitha wa Gatoreki nĩ gathĩrĩirie mĩario ya ũiguithanio gatagatĩ ga thirikari na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Oho athikabu aya nĩ mamenereirie ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũroneka ũkĩyũmba. Morĩtie atongoria thirikari-inĩ gũtĩa watho ũrĩa watuirwo nĩ igoti tũgĩru wa maumĩrĩra ma gĩthurano. Masewadi wa Mũrĩithi nĩwe harĩirie riboti ĩno. Mĩeri ĩtandatũ thutha wa kĩthurano kĩnene, kĩũngano kĩa athikabu a kanitha wa Gatoreki nĩ gĩkathĩrĩirie makinya marĩa bũrũri ũtacũkĩtie, gĩkiuga wa gũkathĩrĩrio makĩria nĩ mĩario ya ũiguano gatagatĩ-inĩ ka atongoria a mĩabo ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Tumeona kumeanza kuwa na tetezi na msukumano wa opposition na serikali, na tukawaomba tafadhalini hii siendelee, maana itakosa nafasi ya serikali kujikusanya na kuanza kuhudumia watu wao kama walivyoahidi katika manifesto yao. Athikabu aya morĩtie atongoria gũtĩa watho wa igoti tũgĩru igũrũ rĩgiĩ matũma arĩa mabotanire kĩthurano-inĩ kĩu, makĩũrio kwetha mĩtaratara mĩgacĩru ya kwethera ngucanio cia ũtongoria kĩbonia kũgerera watho. Tuwe watu wanaoshika sheria. Tulisema kama mambo yamefika kotini, tuwape nafasi watu watafakari na mapendekezo yatakayokuja yaingizwe katika sehemu inaonekana inafaa. Ndereti-inĩ ĩgiĩ kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, thirikari yũrĩtio kwethera ũndũ ũyũ kĩbonia na kwebereria indo cia mabũthĩro magoti, kuona rĩrĩa thogora wa indo wambatĩra arĩa matarĩ na ũboti nĩo mabinyĩrĩrĩkaga. Maisha ya mwananchi wa kawaida yamekumbwa na changamoto, kwa sababu juzi tu tulikuwa tunategemea chakula cha kulima, lakini mvua haikunya kwa karibu miaka 4 hivi, na watu wengi wakawa na shida ya njaa. Tena wameumia na wanaendelea kuumia, manake chakula tangu kunyeshe si kitambo sana. Tunahitaji mwananchi sasa kawaida kukazia ukulima na njia za kujitegemeza kwa wepesi sana. Athikabu aya manyitĩrĩire atĩ gĩtugĩ kĩnene kĩa bũrũri kĩũmbĩtwo nĩ mũthingi-inĩ wa bamĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mamenererie ciĩko cia kuonana kĩmwĩrĩ cia athuri kwa athuri na atumia kwa atumia. Haya mahusiano mengine yanaleta kuvunja au kulegeza, kukazia kwa katiba yetu umuhimu wa familia, na hata pia mila za jadi na mila za watu wengi kwa ujumla, na pia kwa watu wa dini mbalimbali. Ibinda-inĩ rĩrĩ mũingĩ nĩ ũbetwo mwĩboko ũkĩũrio kũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ mabinda-inĩ mothe na kũgacĩrithia thayũ matũũra-inĩ mao ĩrĩ ta njĩra ya kwĩthema mbara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Hena bata kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ gũcenjia mũtaratara wa ũkinyanĩria igeranio cia bũrũri na gũtigĩrĩra nĩ eheria arutani na mĩhang'o ya ũtungi, ũrũgamĩrĩri na ũrori wa igeranio ici nĩguo kweheria mũtugo wa wĩici wa igeranio. Ũhoro ũyũ umĩrĩtie gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ gĩthomo na ataaramu a maũndũ-inĩ ma gĩthomo agĩa kwarĩrĩria ũici wa igeranio bũrũri-inĩ. Mũtaaramu Amos Kobia augĩte thĩna ũyũ wakĩrĩirio nĩ gũkorwo igeranio nene
guku bururi-ini ni ihuthikaga kuonania ta ugiaga kuhituka ucio niguo muthia waku. Mendekithia mangi marutitwo ni kanja ya igeranio kuhoya uge kuma kuri honge ingi cia igeranio ta KASNEB uria itwarithagia igerio ciao itekugumirwo ni mathina maya ma wici. And in all fairness, the examinations in this country are assessing your exposure to content. That is why if you have not completed the syllabus, you will fail. That's why if you don't revise for exams, you will fail. So it's not a matter of intelligence. And I'm inviting your committee, in summary, to look at these institutions which have gone to learn from NEC. KASNEB, Council for Legal Education, Human Resource Practitioners Examination Board, HRMPEB, KISEB, including even the Kenya Institute of Management. For these professional bodies, they have had to separate teaching, assessing, and even marking. One of the drawbacks is whereby somebody has been there for 4 years, and then whatever he has done for 4 years is being examined in a period of 3 weeks. We have seen learners writing their examinations from a hospital bed. Those cases are very common. And in such a situation, that learner may not perform well, but that is going to reflect as his or her performance, despite the condition that the runner was in when the runner was writing for the examination. And as a result of that, that is why there is that advocacy about moving away from the terminal examinations and more towards the assessment and the formative assessment. And I think we are seeing that with the new system of education and the CBC. President William Ruto ni aranire kigina gia shiringi milioni 100 kuri mutharaba mutune o mwaka. Akiaria hindi ya mucemanio wa bodi wa afisi-ini cia ruhonge ruru, Ruto uria nowe patron augite thirikari yake ni gucokereria mubango wa kugaira ruhonge ruru kigina o mwaka. Kwambiriria mwaka uyu twerekeire wa kigina ruhonge ruru no rigayagirwo shiringi milioni 100 agutwarithia na mbere mihango yao hatari na mihiga. We're going to reconsider the decision that was made by the government of Kenya 20 years ago or thereabout, not to provide a budget line for the Kenya Red Cross. And beginning this year, we will reinstate budgetary support by the government of Kenya to the Kenya Red Cross, beginning with Kenya shillings 100 million this year. We will continue to work with the Kenya Red Cross to look at their financial position. Again, we are going to prepare a law to be presented to Parliament to exempt Kenya Red Cross from government levies and some taxes, so that being a government agency, even though performing auxiliary functions, I think Kenya Red Cross qualifies as a government agency established by law, and therefore they deserve relief for them to be able to perform their functions appropriately. Na twambe tuikirie oro hanini tugicokereria twina mangi maingi. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
iTrade Investment magikugwira miaka 17 mena mbori yaku. iTrade ni maheanite makiria ma titles ngiri 5 ni mendetie Project Star, iTrade Gardens, Topstead Estate Goigwa, Hill Park Estate Roiro na ingi nyingi. Magikugwira miaka 17 ni maragwitira project ya Very Prime Roiro Kamakis Kiratina 50 by 100 urenderio na thogora wa 850 wagura cash na 900 wagura na installment ukarehana mieri 6 waliha deposit ya 1,000 ukanegererio buri. Broti sina ready title deeds. Hora 0752 100 100 Kanoshere Jewel Complex 5th floor Roysambu. iTrade Investment Limited, your trusted real estate partner. Tikafagara. Mira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni shoge kwe. Halo, tature tare kamera yangano na yangima. Teke. Kafodho ni shokwe. Aria moi ati kafagara yangi mera sofashi ni shevo taneire. Utalite gima ya kafagara, tukauga ni urite gima. Shafashi guthakara, igima nayo. Tukaini tugetie mutu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. Urarikirie KCC na ni urigitwo gwika atia kinyaneria kiroto giaku na guthomera Jordan College of Technology uria ni thukuru uri ngumo ya kuruta arutwo mehotanire. Twina kothi makiria ma 80 hitukie ni thirikari cia diploma, certificate na artisan thiini wa journalism, ICT, catering and hotel management, tourism and travel, business, engineering, fashion and interior design, health, social and applied sciences, hairdressing and beauty, short courses, driving na ingi nyingi. Wiyandikithie thiini wa April May 2023 intake iria irathi na mbere ni undu horo makiria tuchere thini wa campus itu ya Kiriu, Jordan Towers, Elimu Center, kana Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Jetawo Paul Waiganjo, Brico Homes, Reutwena Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road, na no kilomita 2 kumaramine. Thogora negiri 150 na deposit negiri 50, balance orihana mieri 6. Brotish ni cia muigano wa 50 by 100 na shina ready title deeds. Oho, twena Vines Garden Juja Farm na thogora 500 na kuona broti no o muthenya. Na yo deposit negiri 100 balance orihana mieri 6. Ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Kenyans are winning big on ShopBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. ShopBakey.com is authorized and regulated by the BCLP. License number 416. ShopBakey.com. Oregere twacokereria tugakwamukira mitambo-ini. Mama Ngina Kenyatta ni anyitire ugeni Field Marshal Muthoni Kirima muciĩ gwake mwena wa Muthaiga. Field Marshal Kirima ari umwe wa rwereri wiyathi a Mau eri acio makuririkanaga maria magereire hindi ya bara ya kurira wiyathi miaka 60 mithiru. Mama Ngina ni akumitie Muthoni ta muhano mwega wa njamba ya Mau iria eteherire ruriri arwa Mugikuyu. Jega wa Boi ni uharirie riboti ino. Muciĩ kwa Mama Ngina Kenyatta mwena wa Muthaiga muciĩ munene wa Nairobi ni kwanyitĩte ũgeni Field Marshal Muthoni Kirima, umwe wa arĩa marũĩrĩire mbara hĩndĩ ya Mau. Mũteretere wao ũkĩonania ũrata wa ihinda iraya ũrĩa maugĩte nĩ wa kuma hĩndĩ ya mbara ya Mau. Mama Ngina agĩtarĩria Muthoni ta mũhano mwega wa njamba ya Mau ĩrĩa ĩtigarĩte rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ thutha wa wĩrutĩri wao hĩndĩ ya mbara ya Mau kũrũĩra wĩyathi wa bũrũri. Koguo bũrũri ũyũ nĩ umĩte handũ hanene, andũ amwe magakua, arĩa angĩ makĩhonokio nĩ Ngai agĩtiga acio makuĩte agĩtanie ngĩgĩũka.
na ndatũngirwo nĩ wa mũigai harĩa ndarĩho rũrĩng'u nĩmweyonera inyuĩ ene arĩa marũire wĩyathi ũyũ makĩaria mbere yanyu tondũ thikũ ici andũ othe matuĩkire amenyi mũndũ oigaga o ũrĩa arũgamaga koiga o ũrĩa oĩ no kũrĩ andũ arĩa moneire bũrũri ũyũ ruo rũingĩ nĩgetha ũkinye harĩa ũkinyĩte. Morĩtie a Kenya matigetĩkire wĩrutĩri wa arĩa marũĩrĩire bũrũri ũtuĩke wa tũhũ, matigetĩkire kũgayũkanio nĩ rũhuho rũteti ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ kana mĩahũ yoteti. Tũikaraga thĩ ĩno nĩ ũndũ waku na niĩ na ũrĩa ũngĩ tũgekanĩra ũrugarĩ na tigane harĩa mũndũ aikaraga hake hakerĩ tũrĩ ciana cia nyina ũmwe tondũ tũrĩ a Kenya tũrĩ kĩ tũrĩ ciana cia nyina ũmwe andũ aitũ rekei twendane akorwo nĩ mũndũ mũrĩ onake mwendane mũtuĩke o kĩndũ kĩmwe. Acokia ngatho oro na inyuĩ gũkorwo mwĩ haha rĩu ũmũthĩ na nĩgetha mwĩonere inyuĩ ene arĩa ene marĩ mũtitũ mĩaka ĩyo yothe magĩtungata bũrũri ũyũ. Maya mahanĩkĩte mwaka ũmwe thutha wa Mama Ngina kwenja Muthoni Tarĩkinya wena mwaka mũhĩtũku. Muthoni akĩũria thirikari ĩtĩkĩre kũgĩra njuĩrĩ ĩyo na mamĩtware museum ĩririkanagie njiarwa igũka arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri. Tondũ Field Marshal nĩ augire njuĩrĩ yakwa ndĩgathiĩ kwendio ĩgĩkĩrwo gĩtambaya gĩkĩ gĩa bũrũri wa Kenya enjwo guo yekĩrwo gĩtambaya-inĩ gĩkĩ akĩenda kuonania gĩtĩo gĩa bũrũri wake wa Kenya. Makiria rĩrĩ gũkoretwo na njatũkano cia kĩũteti, Field Marshal Muthoni athing'ĩrĩirie na kũria a Kenya matigetĩkire kũgayũkanio nĩ mĩahũ yoteti kana ateti. Makiria rĩrĩ bũrũri yoteti kana ateti. Makiria rĩrĩ bũrũri wambĩrĩirie kwĩgariũra kĩwonjoria na kĩũtonga wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũthaiga mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Namba nene ya a Kenya maugĩte ambunge a mũng'ethanĩro no matungatĩre arĩa mamathurĩte wega akorwo no marutithanie wĩra na thirikari na mateithĩrĩrie gũcokanĩrĩria bũrũri. Ũũ nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya ũthuthuria ya TIFA. Ũthuthuria ũyũ no wonanĩtie ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ thiĩte na mbere na kũnyita mĩri bũrũri-inĩ rĩrĩ kĩama kĩa UDA arĩkĩo kĩrĩ na ngumo nene gũkũ bũrũri-inĩ. Mwangi wa Maina ena ũhoro makĩria. Kambuni ya TIFA irekereirie maumĩrĩra ma ũthuthuria wayo ũrĩa wĩrĩga gũtabanio kwambĩrĩria tarĩki 11 nginya tarĩki 19 mweri mũhetũku kũrĩa makĩria ya Kenya 2,000 morĩtio ciũria itiganĩte ciĩgiĩ ũrĩa maũndũ matariĩ bũrũri-inĩ. Gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana kĩa Kenya marenda ambunge a mũng'ethanĩro marutithania wĩra na thirikari nĩguo gũkinyĩria arĩa mamathurĩte ũthii wa na mbere na mateithĩrĩrie gũcokanĩrĩria bũrũri. Gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ igana kĩa Kenya marenda ambunge a mũng'ethanĩro merutĩre ngoro, mwĩrĩ na meciria ngwatanĩro ya Azimio nĩguo mombe mũng'ethanĩro mũrũmu wa kũiga thirikari makinya-inĩ rĩrĩa yogoma. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩyo ngũthi makĩria. Gĩcunjĩ kĩa Kenya arĩa maregiritania na ngwatanĩro ĩno kĩambatĩrĩte nginya gĩcunjĩ kĩa 49 harĩ igana kuma gĩcunjĩ kĩa 36 harĩ igana thutha wa gĩthurano. Namba ya Kenya arĩa maregiritania na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩikũrũkĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana thutha wa gĩthurano. Kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩrĩ na ngumo makĩria bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana. Kĩama kĩa ODM kĩranyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 82 harĩ igana kĩa Kenya. Kĩama kĩa Jubilee kĩranyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana kĩa Kenya. Rĩrĩ kĩama kĩa Wiper kĩranyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana kĩa Kenya. President, briefly, you've asked your question. Next one. Namba nini ya Kenya marĩ na woni wa President Mũhuru kwĩra Uhuru Kenyatta athiĩ na mbere na ũteti. Gĩcunjĩ kĩa 59 harĩ igana kĩa Kenya marenda President Mũhuru kwĩra atigane na ũteti na akene retire yake na gũtereba biacara ciake.
gicunjĩ kinene kia Kenya aria marenda President Mũhuru kwĩra atigane na uteti kire Mount Kenya gĩcũa-inĩ rũgũrũ rwa bũrũri Rift Valley na rũgongo rwa bũrũri. Makiria ya nuthu ya Kenya othe aria maroririo ciũria marenda President Mũhuru kwĩra aume uteti-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na ũhokenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tunapika nini leo? Mchele. Na Spencer. Penzi Spencer, uko wapi? Tamu wako wa kipekee, wakichokoza ni kuonde. Ladha yako wacha tu ukatamu. Spencer na nyeupe. Spencer yapatikana kote nchini. Spencer, tulete familia pamoja. We munyiti ogeni Boma Mabati Factory Limited. Heana oda yaku online kugerera bomamabati.co.ke. Wamukire quotation hau. Boma Mabati matũraga ihinda iraya, mena hinya na nĩmahĩtũkie nĩ kebs na mena marangi ngũrani. Tũkũrehagĩra hatarĩ marĩhi na mathaa 24. Boma Mabati Factory. Mabati poa ni ya Boma. Petals Technical College, where we nurture talent in the fashion industry. Ogathomithio ogutwika njorua wa nguo cia modeling, interior designer, event decor, beadwork, and a professional florist. Where we legeria gutwika muthondeki wa thitima ogatukwo na skills ya moko in electrical installation, solar installation, na CCTV camera installation. Nayo kothi ya plumbing, murutu akegwatira oge mokaru hari uthondeki wa modern sewer system, pipe fitting, showers the sinks, intake, noirathi nabere, horathimo 0707-490-390. Kana wekinye Kiambu Petals Plaza. Orege tugakomukira mitaabo-ini. Tugethie na mbere ni ati thirikari ni eranĩire kwĩhotora na njĩra ciothe kũhũrana na tũrĩa nĩme rũhonge-inĩ rwa kahũa nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi nĩ ateithĩka. Akĩheana ũhoro ũyũ, minista wa Thothaitĩ Simon Chelugui augĩte atĩ thirikari ĩrĩ na mũgambo wa kũgacĩrithia thothaitĩ cia kahũa na gũtigĩrĩra atĩ mbeca cia arĩmi nĩ marĩhwo ciothe na mbeca njega kumana na magetha mao. Boni Wathuku mwandĩki witũ na nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga thothaitĩ-inĩ ya Niungariama mwena wa Gĩcũgũ, minista wa maũndũ ma thothaitĩ Simon Chelugui nĩ atũgĩrĩtie thothaitĩ ĩno nĩ ũndũ wa kũrĩha arĩmi ciringi makĩria ma 100 harĩ o kilo ya kahũa. We want to reorganize Nairobi Coffee Exchange and bring farmers in that exchange, not brokers, not dealers, so that all farmers are represented. Wakati kahawa inauzwa, bei inawekwa, wakulima wakue hapo katikati. Mũcemanio ũrĩa wĩkinyĩtio nĩ nginya atongoria angĩ a gĩcigo gĩkĩ, muoroto waguo arĩ gũtũgĩria makinya marĩa matacũkĩtio nĩ thothaitĩ-inĩ na marĩhi-inĩ ma kahũa. Sisi kama serikali tunataka kusukuma bei ya kahawa kwa mkulima ifike shilingi 150. Hiyo ndio sisi tunataka.
na hiyo kazi haitakuwa ya mwenyekiti peke yake ama society peke yake. Sisi tutashikana pamoja. Cherogoi akiuga ati ona gutwika thathaiti nene imwe ya iria irihite arimi mbeca nyingi kuri ona uhoti wa kumariha ona makiria guku minister uyu akiuga ati thirikari igereire nginya thogori ya makadamia na kuria ihundurite na gukanjira marua aguri amwe a makadamia aria makoretwo matari na uigerereku. And I think the Minister for Agriculture will be making some pronouncement on how we want to restore the prices of macadamia where we were before. The 250 shillings per kilo and 20 shillings today is a complete shame. We allowed this crop to be taken over by cartels who ended up abusing farmers. Uhoro wa fataraitha thogora wa thĩ ĩrĩa ĩreheirwo nĩ thirikari rĩendekithia rĩkĩheanwo igereragia ithĩi-inĩ cia kahũa nĩguo arĩmi makinyĩre na ũhũthũ. Atongoria amwe makiuga atĩ iheanwo na ngombo arĩmi macoke gũtinio mbeca makĩrĩhwo kahũa. Tutalete mbolea mpaka hapa, na kama society tuna register digitally kupitia secretary manager ya New Ngariama. Wewe utakuwa unaitisha mbegu yako, mbolea yako kupitia simu yako, unaandikia ujumbe secretary manager. Secretary manager anaangalia kama wewe umelipa ile ya mbele, anakupatia approval. Order inaenda mahali mbolea inatoka. Sina rotation zote. Ikiwa ni 100 kunia 1000, society itafanya mpango. Hiyo mbolea ikifika unapata ujumbe yako kwa simu yako, unakuja kuchukulia hapa. Ndomereri-inĩ yake gavana wa igũrũ na ĩrĩa ĩthometwo nĩ minister wa wonjoria Albert Njerũ nĩ atũgĩrĩtie makinya marĩa matacũkĩtie nĩ thathaiti cia kahũa Kĩrĩnyaga harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa, akiuga atĩ oro mwaka ikĩro cia kahũa nĩ ikoretwo ikiambatĩra. Our coffee sparkles, and it is this sparkle that we want to see radiating in the lives of our farmers. Mahali mkulima anafinyiliwa, tuhakikishe nitwabaragania kuonde murimi one kamweke ga kuonaga kiria gigi yake. We want the market to be liberalized in a manner that farmers wanapata maximum return for their products. Na hiyo kazi ndio mtafanya kubwa sana kubomoa hawa watu, because they are non capitalists wenye hawataki farmers wapate pesa. Handu-inĩ ha Inooro TV kumagaria Magĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya itongoretio nĩ Raila Odinga na Martha Wangari wa Karũa nĩ mambĩrĩirie mũcemanio ya mũingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ maũndũ marĩa mangĩenda magacĩrithio nĩ thirikari. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, ũmũthĩ matinda horo-inĩ ya Mothers Union taũni-inĩ ya Murang'a kũrĩa maugĩte nĩ mekwambĩrĩria mĩrũrũngano kiumia gĩũkĩte. Horo-inĩ ya Mothers Union taũni-inĩ ya Murang'a nĩ kuo kĩrĩndĩ kĩnene gĩkwĩyumĩrĩtie kũnyitanĩra na atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja matongoretio nĩ Raila Odinga na Martha Karũa. Macemanĩtie nĩguo kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ mogarũrũku marĩa marendekithia matabanio kũrĩa mekũnyitĩtwo ũgeni nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria. Watu wa Central Kenya wote ni wauda, hata wakilala jana ni wauda, hapo wakikosa kusomesha watoto ni wauda. Mnakubali hivyo? Wewe ulale njaa kwa sababu wewe ni wauda. Hatujawahi ona serikali inashindwa kulipa mishahara ya wafanyikazi. Na wasiseme ati walikuta pesa imeporwa. Hiyo ni porojo tupu. Matongoretio ni mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga na Martha Karũa maugĩte nĩ nginyagia thirikari ya Kenya Kwanza ĩgũithie gharama ya mũtũrĩre. Kwa hivyo tusigawanywe kwa misingi ya kikabila, tusigawanywe kwa maeneo. Shida ni shida, na kama uongozi ni waharamu kwa kila mtu. Kwa mimi nataka kuambia nyinyi, tunataka tuungane pamoja. Mko tayari? Mko tayari? Tutembee pamoja. Tunae pamoja. Lazima nasema tutembee pamoja, ndio mkono hapa. Oroho nĩ marutĩte mũkana wa thirikari ciothe cia kaunti gũtũmĩrwo mbeca nĩ thirikari nene nĩguo motungata kaunti-inĩ matige kũhotoma. Sasa mambo kwa ground yameharibika. Wafanyikazi wa kaunti hii hawapati pesa yao. Wafanyikazi wa national government hawapati pesa yao. Mkiona Mwangi wa Iria, mkimuona yeye Bwana Kang'ata,
mwambie aandike hiyo barua, aambie rafiki yake Ruto mambo kwa ground sio sawa. Kila mwezi wanachukua 175 billion. Wa sasa wamechukua kodi ya 1.5 trillion na wamekopa nusu ya trillion. Kwa hivyo wamekuwa na trillion ngapi? 2. Hiyo pesa imeenda wapi kama wananchi hawajapatiwa huduma? Ngwatanĩro ĩno nĩ ĩranĩire gũcokereria mĩrũrũngano kiumia gĩũkĩte angĩkorwo mawoni mao matigũthikĩrĩrio nĩ thirikari, makĩũria aikari a kaunti ingĩ gũkanyitanĩra nao. Kati Kibaka alichukua, hukusikia Kibaka analia, Moi aliwacha serikali mbovu, hakuwacha pesa, hakufanya nini, lakini kwa sababu hawajui kufanya kazi yao, wanasema watu wa Uhuru walipora mali, walienda sijui wapi. Kama mnajua watu wa Uhuru walipora mali ni wa Kenya, kwa nini msipeleke hao kotini? Hata kiendelea namna gani, wasipofanya ile mbinu hawatakwenda pesa. Sisi na Kibaki tulijua uchumi kianza kupanuka, ndio kaanza hizi miradi kubwa ambazo tunaziona zote. Kwa hivyo yale yote tulikuwa tumeangalia na tulikuwa najua pesa itatoka wapi. Micemanio teno ĩtanyĩtwo gũtabanio kaunti-inĩ itiganĩte gĩtarũ-inĩ gĩa Mount Kenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na rĩu tũthiĩ kũrĩ iharo-inĩ. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ andũ ethĩ na athaki a mũbira wa magũrũ kaunti-inĩ ya Embu nĩ mahinyĩrĩirie atongoria na mũingĩ kũnyitana moko nĩguo kwarahũra mathako na muoroto wa gũteithia andũ ethĩ gwĩthema na ũtũmĩri wa ndawa cia kũrebia. Athaki aya mararagia hĩndĩ ya ngucanio gĩkombe gĩa kaunti ya Embu kĩrĩa kĩrahotirwo nĩ timu ya Gĩconjo FC. Oho maugĩte wagi wa mawĩra na gũtindaga mũciĩ nĩ kũragucĩrĩria aingĩ ndawa-inĩ cia kũrebia makĩgeria gwĩthemana na meciria maritũ. Ringi mundu ekaroba umucie atmosphere arekara na ekamuguciriria urune riu uria ndingiuria tafadhali atongoria ona kana muyuthi ona kana mundu yeyote uria angenda gututethia gukiria anake amani-inĩ matikorire njobi-inĩ no uke wambie karigi no uke ogwate timu ĩnĩ gũkũ no uthondeke timu no tuike wa kumitha ituike ya kumagara at least ituike ya kumotivate aya megũkũ na makathi thĩinĩ wa njobi na ndawa na mĩra na bangi na maũndũ arĩa matagĩrĩre no gakoraga maũndũ ma early pregnancies thĩinĩ wa teenage girls nĩ marathiĩte na igũrũ mũno. Ugakoraga anake ona mwanake mũthomu etherwo ĩrĩ nĩ mũciari ndarenda kũruta nĩ ũndũ nĩ atuĩkire addicted nĩ njobi ici na bagakinya bandu ati ona mbeca iria tura investaga thĩinĩ wa gĩthomo igakorwo nĩ cia kũrĩra ndĩ. Mũciari akendia ng'ombe akendia mũgũnda athomithie mwana no mwana ũcio akĩrĩkia gũkinya form 4 agakorwo already nĩ addicted nĩ njobi na maũndũ arĩa mangĩ ona aketherwo ĩra ndangĩbota kũruta. Na hau niho tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Ina bena kwirora ceceni ya Inooro TV tugucemania nawe wona ciahada thaa ithatũ mũtaũri na njĩra cikono wa Ngari wa Macharia njĩtagwo Ken wa Korea. Niĩ njĩtagwo Jabi wa Njaũ tucemanie thaa ithatũ.